Kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo moho mwerũ wa ũteti ũrĩa ũmbĩtwo nĩ gĩcunjĩ gĩa atongoria kuma kaunti-inĩ cia Embu, Meru na Tharaka Nithi wambĩrĩirie thabarĩ yaguo ũkiumũkanwo na mũnini wa president Rigathi Gachagua na kuga atĩ mwĩhoko wa gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere irathĩro rĩa kĩrĩma ũkũigĩrĩrwo ciande-inĩ cia Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki. We have come of age and wish to henceforth canvass development matters affecting our people as a distinct entity. Through collaboration and constant dialogue, we are confident that Mount Kenya East will progressively secure a stronger recognition in the national agenda. No mwahũri ũnyitaga mbaru mũnini wa president ũthiĩte na mbere na kuga atĩ gũtekũmakania mũng'ethanĩro ũrĩa aramũkĩra kuma na mũciĩ, ũritũ wake ũteti-inĩ ndũngĩenyenyeka, athiriti ake makĩnyitĩrĩra atĩ gĩtarũ-inĩ kĩarĩ kĩa gatagatĩ nowe wĩna wĩtĩkĩrĩku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No tũtĩkathi kũbũraga deputy president na gũtirĩ ũndũ tũrekana nĩguo ang'ang'anire. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atigane na Rigiji. Rigiji nĩ cuma na gũcumithia gethaga iria ingĩ. Gatiguo no ndĩmere muthenya no reki nĩ mũkũnyitĩrĩra Rigiji na Gaceri na Mũrango na Mathenge. Nĩ mũkwenda Rigathi wa Gachagua agĩrwo gĩtĩo atĩ wathiĩ kũrĩa Nyanza gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ mũthure mũtongoria mũcemanio-inĩ arume Raila Amolo Odinga. Wathiĩ kũrĩa Rift Valley gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ urume President William Samoei Ruto. Wathiĩ kũrĩa Mwambara gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ arume Joho. Wathiĩ kũrĩa Ukambani gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ arume Kalonzo Musyoka. No gũkũ gwitũ twagire atĩ ta Gĩkũyũ kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ tũrĩagagithia atongoria arĩa me harĩa igũrũ gĩtĩo nĩkĩ? Koguo tata ũguo areka nĩ areka wega manyitanĩte na icong'wa acio igĩtemo marendia rũrĩrĩ, koguo tũmũugĩrĩrie. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ũrĩa ũtuĩkĩte ũthiũ wa mũng'ethanĩro wa mũnini wa president ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩahũkanĩte o tiga atongoria amwe arĩa marageria gũthoga thirikari kuma na thĩiniĩ. No athiritia mũnini wa president makĩrongoreria mĩguĩ yao kũrĩ Ichung'wa manyitĩrĩire atĩ ndarĩ na ũrũrũ mũiganu wa gũthimana icoka cia ũteti na Rigathi. Naambiwa na wabunge, Ichung'wa umelimwa, unapigwa atuache kuongea ili tutetee mtu ajitafutie yake makuu. Mimi nimeambia hawa wabunge liwe liwalo, sisi kama bunge la kitaifa hatutashikana mambo ya kutetea mtu binafsi. Badala ya ufanye kazi uliyopewa na watu, ufanye ile kazi umepewa na rais kwenda kumsaidia. Wewe kazi yako ati unataka kuunganisha. Unaunganisha nini ambaye tayari imeungana? Unaona sasa utafanya kazi kubwa sana. Nitadingo igo na mufira. Itone tideka mufira dingo igo na dekaingeria irima. Irathiũrũka handũ harĩkũ? Wachana na hawa watu ambao wanatembea kila wakati wakiongea mambo ambaye hatujui ni akina nani wametumana. Na kama tungekuwa Kiambu ningekuwa nimeuliza watu wa Kiambu kama ni wao wametuma Kimani Ichung'wa. Ile kiti amepewa ni kubwa ya kutuleta pamoja ndio tu support ajenda ya serikali. Lakini the same people wanatakiwa wafanye kazi na wao na waambia haja ya kushikilia business ya serikali ndio hao anaenda akitusi na akikanyanga. Kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩ mbere ya atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kũhũranĩra ikereka rĩa kana rĩa ũgai wa mbeca cia kaunti rĩthingate ũingĩ wa andũ handũ ha wariĩ wa ithaka, kambĩini ĩrĩa mangĩhotana mangĩaria rũthiomi rũmwe. Mũnini wa president anyitaga mbaru ũgai wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ, no president ũrĩa ũrathikĩrwo na wĩhokeku nĩ Ichung'wa na aruna ake nĩ mũng'ethanĩri woma wa mũtaratara ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.